ya na mesiria endekera kuna unjanage mano aku otwe mundo kuri endekera kuna unjanage mano aku otwe mundo kuri konya kamongo ero inyoyo ihekeru to isonoke tudorage dima nyamai nena mwe oko bagutura konya kamongo ero inyoyo ihekeru to isonoke tudorage dima nyamai nena mwe oko bagutura. Kamongo oya kamongo ero inyoyo kahekeru do isonoke tudorage dima nyamai yena mwe oko bagutura wadama salimia George Leo sasa shwa one rwero muno makirirwa kamwana wa Jenny rwe barotha kamuno makiria ni agotwe horo wa rura tukiria dai nyina dakika 13 twambiriria mugithi wa Friday Night Express na tuigira kule mwene wa Facebook live ya Joy wa Masharia page ni ya Shoro FM page ni ya kamwana wa Jenny ni ogotokora twi ku turi othe turi live no mbere atwambiririe na kamwana ni wego menye thiini wa muthako wa star 729 hash uracagura ka box kamwe karia kena mbia akorogatire ugerio ringi akorogatire ugerio ringi ni tuthandatu ucagure karia urenda star 729 hash. Hi. Hello. Hello. Oh, hana wega na Valentine guy mwathani. Is the my love David moment. Tariki 10 ya hakuhi uguo ta muromo-ini. Ndariko hakwa mu. No. Kole uguo kanitha-ini. Kanitha-ini. Kwa mundu akimenya ni ugatwara out kana utwarane. Maundu ni meri. Ithe to yo gutwira ati to ithu tumuheaga na nyina tumutuheaga. Tarigani. Iro amenya ndagitigwo na Valentine. Okay, onani by the way ndiramenya niki. Ndakwira ino noyo Valentine area tu peke yake. Ucio mundu ndari na mundu ndari. Ino noyo Valentine ira ngore na mahua. Nani ino niyo ya mbere kuri itari mundu. Ngai ndukauge. Na ndire shuga to ndirona tagithio. Twagicenjania riega. Ndirona tagukinya itari na mundu. Full information. Full information. No, bas, nega. Nitoka. Ndagwitana ati. Nitoka ni. Oh. Full information. Full information. Kari gani. Riu sasa. Geithia ndo. Nindamugeithia inyuothe kuria muratwithikiriria. Muthikiriria wa Shoro FM njitagwo kamwana wa Jenny na ndoka nyembe baine ndire weekend na mundu gwitwo Kioko wa Kinanda. Geithanie. Tuna dankoro nake haria no wazuza mitambo-ini. Aikari othe amwe no amurangari. Nindamugeithia Naroko Nyandarua othe. Riu mutikira ndo bata muno tutuka nigetha twike uria twikaga iria muraka ura indo yaki ibas ndokora nigere pina hau ati twike uria twikaga ura indo yakinya ika mwana wito uria twetereire ene hinde yakinya tondondo bas nega ndia ngura wina maja mkokurite ki jeterio kandwara dance sade baithe sade wina dance nijuri tukagomana kuri uburudani address sade inyothe ta bomb lazima tukuje na gacokia ngatho kama uthenya ucio gakona Kioko reke ndimwire Kioko ndukanoke na muingi Kioko hapo uko sawa kama ni Kioko anakujaga peke yake wewe unasikia nasema Sunday usikuje na mtu mimi na wewe tumemzoea hata hivyo unafanya hivi anaga kitu eno maiki ndiraria tumugirare tutakula piano tukumugirare tu ndiraria ndio nikirare kaka tukumugirare akuhi ene nigetha atue kwaria kari kire sawa no hata gukuhiriria niki Kioko takuhiriria gadi hata kawe go mutikone Kioko si tunasema Sunday mimi niko na wewe burudani
Si tuko na wewe? Tutajua Sunday. Wewe sema. Mundu ni aruragia, mundu gadio. Wewe si anoe. Ndakwira. Nida kwa ni dali go ithero guo kioko. Ikiuga Karibu sana kamwana. Thank you so much. Kama ndio twambiririe mawidi tuhe namba yaku ya thimu mundu angienda gukinyira mundu angienda kumenya zade we athiete na tugo wika mundu angienda gugwitira dasi andu nitwenda gatuka negereria muini witu kanya kau nigetha ona akia gakoro ena kanya gagukinyira akindu gitagwo mashabiki make na ngatho cia mwanya ndu akwamba ginya gwikinya guko mitambo-ini ya coro ewe moyo kurathima na gwitikira wito ndu aguka ukunjana na ithui namba yaku ya thimu yakwa namba ni 0790 073 956 0790 073 956 ni ndo amundu wothe ngenda kujikeriho na Valentine ona kana wenda kundora out kana ujire jukanyire mu verified waku kawage kanie goka ndari sasa ona mundu etavaya tuthie ianda sana muthenya kurekereria tuthie kioko netwambiriria mogithi wa Friday Night Express ianda sana tuangalia nini Tugienya mothe tuguthi tukirora maundu macio toka gusina studio lazima isome mundu wa kamera wa njoro ta ringi neo kamera ngukuringa nguikio na baba na mama mujianda baba na mama mujianda nimepata murembo miwakuoe nimepata murembo miwakuoe mpesi Magidalina mpesi Magidalina mtoto akali yako ate mtoto akali yako tango chalibo ya usio kwa mrama wa Facebook live karibuni sana page ya Joy wa Mashere karibuni sana tukijuana mpenzi Magi mara ya kwanza ya kujuana alikuwa anatoka shule mimi nilikuwa nikitoka kazi nikamupenda akanipenda ate nikamupenda Joy ate akanipenda nikamufugia jicho akanifugia nikamukanyaga na kiatu akanikanyaga nikamupe namba akanipa yake mupezi Magidalina mupezi Magidalina mtoto akali yako David Kenya Joy na kuona sana Joy kesho tuko Jakaranda Kanyaro pita tupatane Jakaranda kesho Nakuru nakuja watu wa Nakuru I'm coming Mato wameza kuona sana kama Oscar Junior Page DJ Xay Momo Kenya Saira Zimotuki na kuona sana Joani waja alipomaliza masomo yake tulipatana ili tuoane ili asimbiwe na manyang'ao ili asinyimbiwe na manyang'ao mtoto akali yako tumerudi sauti iko fiti sasa angalieni mniambie dango baba na mama mjiandae baba na mama mjiandae nimepata murembo miwakuoe nimepata murembo miwakuoe mpenzi Magidalina mpenzi Magidalina mtoto akali yako chaka mtoto akali yako sauti sasa iko fiti sana check sauti iko loud and clear sasa atare ule haha aretu haha mara ya kwanza ya kupatana mara ya kwanza tuonana alikuwa yeye anatoka shule na mwana wa deni kitoka kazi akanipenda nikamupenda akafunga jicho nikafunga yangu akanikanyanga nikamukanyanga akanipa namba nikamupa yangu mpenzi Magidalina mpenzi Magidalina mtoto akali yako alipomaliza masomo yake
sipiwe na manyang'ao, iria sipiwe na manyang'ao, mtoto wa Kariako, mtoto wa Kariako. Wewe wako kwanyu niko like kwanyu niko ndio wambura ndio Nyandarua matura masio tuge Nyandarua kwa waru tuge Nyandarua tio kana kwanyu ambia kimete Nyandarua mimi mimi Nyandarua yini kogo tuge ko Nyandarua kana Murang'a uga Nairobi ili tujuane adoi wa Mataria, ili tujuane adoi wa Mataria. Alikuwa anatoka Soro, alikuwa anatoka Soro. Mwana wa Jeni nitoka kazi, mwana wa Jeni nitoka kazi. Akanipenda nikampenda, akanipenda nikampenda, akafunga jicho nikafunga yangu, akafunga jicho nikafunga yangu, akanipa namba nami nikakupa yangu, akanipa namba nami nikakupa, akanipa namba nikakukanyanga, akanikanyanga nami nikakanyanga, akanikanyanga nikanyangaruka. Uyo ni Joy Ewa Mataria, uyo ni Joy Ewa Mataria, mtoto wa Kariako, Shamara, mtoto wa Kariako. yenda sana sana. Takwa kama mwana wa Janice, Jimmy Karisa kuona Subukia, Manjex Waditima na kuona sana, Luce Gagaro na kuona Modoni Yunis, how are you doing? Taita Sirogo na kuona sana, Taita Sirogo, DJ Simon Kenya, Jerry Wang'ebe, Jude Kill, Luce Njoki karibu sana, PK Wamso na kuona sana, Eric Wafa na ka real estate kwa wate Eric, Toita Moine, Shwa, yada sana. Tumekuja kuchoma, kama hatuchomi hatutawahi choma. Royal Family na kuona sana, Ben na kuona sana, Ben Rodode Kagado, wala Lily Max na kuona sana, Chamarua Masingo Street Ngoge na kuona, Steve Wanchukona na kuona sana, Mano James Shega wadu dikeno Ane magwito ne ndeya ng'ombe wakaine wakabina Gikuyu era uria ng'ombe yuragia mecaguthi wito ne botinio ano kwa supa ndeia maimete wito ne botinio we miting'o kana ni na hea nditwika kuguthana na kuyo tari muting'o uno ga wito ya tugugire yoko tutengeria hani Thomas kandi yoge na muhiki tukana mwire mutware thenema aini twandia na tigutulika endete wira gukira ikeno love muda tukana mugurire nguo njeru mwira ati ni aguthie mugiri wake ni umutware kwanyu muthungutha gwake ni kurima na tiari yake alikia kwaria makoe moiki matiendaga wendo ya munjuke ana hau anjoi eithe nayo ndeitagwo thi ungimeita thi ni ugucokia kiuria ere aturi na cibo andeia ucoke urute kirio mutwe heria kamera hau
Ndukana mugurire nguo njeru na Valentine. Ndukana mugurire nguo njeru. Arogeria kwaga kugura. Ndukana nduragure. Arogeria. Nako nduragure. Arogeria kai. Ano de mutandire mu. Ngeni ndikanya uragure wondo kwenda. Ndukuguriro gakuo keru. Atene gaguthie mugiri. Mugiri wake ni umutware kwanyu. Muthungu na gwake ni kuri. Wakwa ni kunywa joy. Rosi Klona kuona sana. Jerry Mwagi na kuona sana. Lili Leon makuona sana. Saira Siwanya ikia kuma Qatar. Thank you. Walk it up. Shawa. Yawe ajunera ngorota kana ndo yakwa. Do. Ngorota. Okay. Ndio kwa kitu kira ngorota kitanera ngorota. Asa. Kibodi nera ngorota. Kibodi nera ngorota. Kirore. Ndio kwa kia nera ngorota. Eukia je nigenda nikangorota. John Chaina kuona sana, Karo Mkiti na kuona sana, Mtaka Liz wangu na kuona sana, Benachi na kuona sana, Sam Biringi na kuona sana, Shimo Igai, thank you so much, Enos na kuona sana, Tunde from North Carolina, North Carolina, thank you muna Enos, ego ligeto Carolino, Wedirajo na Kajanarita na kuona sana, Thomas na kuona sana, Webana Wakatara, you are so smart, thank you. Simon 680, Ash Adi June. Shaka watu dikeno neganda mwana Shiko baby na kuona ukiwa dude, thank you so much. Niora mudakate ona wigikeno andori mendanite na magaikania na yakamarathima na magaturania marina dayo muingi atari inegene newanjiarire kana no gigatwa itwa ria mami witu ritingiurira thi nani urathirire ati ni urethagatha uceretwo twini tungi nyumba ya Rarame Na economy no twins. mwana mpaka thani yake Adiko isi maroka na moko. matare onake Atare onake. Aoka kunina kere. Tirikana wenjo irire twendana Ucia wendo witu ni cia kuringagira Makuraga utige ati ndiri undu narie Na mugunda witu meraga ruthiru Niwanjiarire kana no gigatua maitu Ritwa ria mami witu ritingiurira thi Na nurathirire ati niurethaga benga Tuciare kana kangi nyumba ya Rarame Dr. Kamau na kuona sana. Kuna mwana wa Garanite, mwana wa Nakuru, salimika sana Dr. Kamau wala met. Eriki wa Fanaka na kuona sana. Doita Moini, ali gene Tony Young sana. Tumana tunayang bade na jira ko idi sana na Kwa daka hivi. Ne do ya laini kioko Na gorika nitore na pepeta hakuna kungoja we pepeta tu urayade kibia ukagia na kido getagwo ciringi 3 cia gukora ukibet na tugo biko kaheo free bet cia wona wega deposit ya ciringi 49 ukanegererio free bet cia mwanya nyingi muno makiria kugerera pepeta no kaheo boosted odds ndogo wika no uraheo kanyaga gucagura muthaki uria ciria wendia gwikira goal thiini wa pepeta. Download pepeta app thiini wa thimu yaku thaa ici kana uthi thiini wa pepeta.com umenye horo ye pepeta Ne wanjiarire kana no gigatua Itwa ria mami witu ritingiurira thi Na nurathirire ati niurethaga Tuciare kana kangi nyumba ya Rarame Wangare Thairo na kuona saa Jude Kim Waja Monyo na kuona sana. Thank you, I love you too. Mutai Chan, thank you. Eunice Walidia, Zain Shwa Andayoro na thino matire Andayoro na thino matire bureki Andayoro na thino joy matire bureki No mari uka makwire nindirombanire Mari uka makwire nindirombanire rodu Nindirombanire rwaka no nginya korwo niguo wendo gĩtithia kĩnambere na rwĩmbo. Andayoro na thino matire bureki No mari uka makwire ndironirwo rwaka Pamae matu maku ni uguthukia muci Eke mona
Geomberi Getogedema Wanda sana Never diari rekana no ya tuamaini Itolea mabibi sole tigiore rade Nanera deriria tenera Wanda sana Uzele to twinito ngejomba ya rarame Kwa mde Bazenga na kuona sana Bazenga Chwa Sasiko inakuona sana Iwa mso asante sana Jari wa Mwangi Kodansia que tú me digas acá. Mira, habanina ndo wakunywa neme kunyana todo na yago kunyane toko aneria bere na sitashia tani mama Togo sirera bere zero keno diete Yani aramena na kuona sana Wajaro Fafa Gadis gang na kuona sana Mary Jenga Samsung Jude Kenoti Kehon Inakuga karangu isia nyuiti gaku Ndoka igene siko engwa mane mudhogo Tatia njitawega Ata gukuga ikorome Nye wega Tugere misege ine tueke munyiti dhania vitu Toire ginya Waigumo Last one Kajoki na kuona sana Mureta kwa Miriam Mwangare Simon Shapshapa Shamara Mamodhi yorare odigo koya jamuri Baba wanyoke bore uakiuga negothu Ide maigoya ire Ongwetereire Baba wanyua thugumeire ngwetereire na ndiarire Kemuringa leo konyo Wewe Kaima Uwe nakama ajo kiwa Arogeria Wanakama oke ubeluga mole Neridea Musie togo toma David Musani Pasitarita andi wahiki wa mabebe Ineni atumire Reusas Nyakura vito Akaikere geso arena maoke moko Ini atumire Ijoe vito Akaikere kamona arena maoke moko Resi Mwangi Shimo Igai unaambiwa ziandamane na Waigumo sana Great. Friday Night Express. So. Joshua Kamona Maki Alo amakui gumo nedera manyitire ndombereria kia era yango takagie masakyo makua igumo na dera ya kame ondo ndekere thiri ego kinya ndege kwe ucio ni undu wa muingi ondo ndekere thiri ego kinya ndege kwe ucio ni undu wa muingi Komode gogo kuraka na thadu Ndokaita joe Sasa digeita Kale ni wabere gutigo Mami ari ajiraga Ate wabere orajirite ate no kunyo dawa abe ya uwene Todo asiaria kujoe masire temoko igai ati deike kohiki Ate todo nyinaga yebosia kwa saitani neinye muria honoki Ate todo nyinaga yebosia kwa saitani neinye muria honoki Ikibuchi na kuona sana Karamwas Justo Jangsto JR Wera Patrick Carito Lagani Yonks
wakere urajirite ni wetheirwo muthuri mwanake wa muhunjia no hingio karirio itithe ba 14 ni ndetora kunyeirwo abo hingia konage andu akunyenda imunye ndiukwe ujure abo hingia konage andu akunyenda imunye ndiukwe ujure Tokaite Eboire ni inaga eno taira Solomoni ainagira mumwe Ikesia morutani emetugo yake gwito etutare ciana citu akoro netagia Ngai wa Solomoni ndamuthaitha njoere akoro netagia Ngai wa Solomoni ndamuthaitha Bwathani Ciari adoe kae moteika na inywa ciari gusogera ngwendika kiria ukorwo ni ndagitari kiria asa mami ni moyi na ciathasi ni moyi acio ni moyi mwana wa oda thia koguo tuine kiria daka aciari ako ai moyi kuria kamuthomaga Bible muinamaniti kae muteiguaga tiga kugweta ciari akwa kau ni koru kaweti kio gia kumajenjie tondu atie reke tuine waigu moyi asa weta ndoka wanyu mami ni wa Biblia Kamoska Junior na kuona sana mtoko Shima gina kuona MC Trevor Legado Daniel Karuru Legado Samson Maina na kuona sana Mtoko Dixon Bocho Maina Karawale Dani Ainywa ciaria waigu moe kuria kamuthomaga Bible muinamaniki kae muteiguaga gutigithia ni mendaine no takuraga mundu waigu mwakwa ndikorio yathura mwaniririe kau ni gagwicema waigu mwakwa ndikorio yathura mwaniririe kau ni gagwicema Priska salimika sana Timo Kajeri Mark Adams na kuona sana Waithira Njoroge Generator Kinyama isitarona Waithira Njoroge Generator waigu mono konete na diga gutirikai ona ciari mamena woya Ngai mono akuganure koro akuo yota nyama okoro yori wakwa gutire mundu wa thi ugatutithania na koro niete waku gutire mundu wa thi ugatutithania Ogo Ogo kale ogo hapo sana eh yes alright Honest Kim na kuona sana Brian Kioko Teresa Ngoge na kuona sana Yokisi wa papa Ajike ya giri Ame ya yoko na ya kwa jokisi ya ile sirigitwa digiri haya twa dithiri paka yake ndamonire bathi ariko Ane gwale smart yake na gra sirigitwa digiri nende no ikirio kendo thutha hema Otire neti ali wesete Nda hailio nake Patizo Kenya Lois Gallup na kuona sana Jerry Wangethe na kuona sana David Monio we mwana wa Gatei Gatombe Justo na kuona sana Ash Baby na kuona sana Hai Joy hiyo t-shirt ya yellow ya white Yeshura Moz na kuona sana Alex Kamande She Share Shamara Command of love by the way Auni ara igwa DJ akiuga atiriri Karoria igwa DJ uria aguga Aya bio na kama umeachwa na mwezi huu wapi kelele na kama umeachwa na Valentine kwani huko jua Kwa DJ ni ngoma ugaga ngoma ine kororia ate kama unaona hutapewa maua na Wednesday enda ukapakwe jivu na kama ni mara ya kwanza una celebrate na maua kama mimi tufanya nini
Ndugitwira muthe nĩ ciathira. Na kama umeachwa mara ya kwanza na Valentines kama wa Masharia, enda kanisa ukapakwa jivu. Okay. Wewe wacha mitambo sawa hii. Sawa. Shama. Kirira ojoke akiri tondu thina uria uri naguo no uthireire iyoe na gukania no kanikia oro ni uri maturirikana mondo ene ndikagio ndara monake shwa Majiro waya Morasta gitumi gia gukwira guo ni gukuiguira thanda no rimo uri uri naguo ni tanithano nanu utari kiara kia mahiu no thucirwo mugu urira tagirio murika gugu ni gwakwirio Radriki nganga Salamika sa Brad nganga Kaka ni kama boys maria mathia kuga ni connect kwa sister yako ati nini ni connect kwa sister yako ati ni connect uja meno wewe ndu ndakionire gitare munyanya we anja atoire umetie nyeki aitoke igoine wareirwo ni ngui citukije igithira mage na gutweka mubatari madaconokaga mugunda wene nduiragwo tutitiruo mwanake chansi ndirago na kuona sana muretago Wanjiro Mwangi Animal Machine sasikoi oyo mwe muzeya arazira tema na biota ni araketigire turatiganire we ndio kumenya kurio kuinuka waria nginya moico ndirainoka uri akome atoire umetie nyeki aitoke igoine wareirwo ni ngui citukije igithira mage na gutweka mubatari madaconokaga mugunda wene nduinagwo tutitiruo mwanake kai negia kumaririo nguri ate mwari wito ndakehika kwa munyu eni mwari wake utari kiara kia mahiu na thucirwo mugurira tagerio murika gugu ni gwakwirio murira tagerio murika gugu ni gwakwirio MC Mwokovu na kuona sana Lusige Kanshi mutagwo nyabu kama kwira kuona sana lile bank semasi kwe haya mwana turathikiriria ginya ni Esther Bambach asante Gesombi choma kabisa kirega koni chomera Gesombi we choma. Thank you sana mami Modotaro Mary Machare na kuona sana Masema Smart na kuona sana Days Girl na kuona Alex Kamanda na kuona sana Mary Machare Verax Vera Mwangi Frankie Wesh Leo sasa Kiyoko twende kazi. Bonyinete toinge kimwira ria ndanateo na gwikanio mani wendo ona muthi ndina wira nindironire kairetu kana rina tigwetu amitugo yakwa ndi miega na wendo ni macua wenda naguo ukagiana tate muoni ona ndoito ndimwire kaniko kairetu karenire na kuhikia ukagiana tate muoni ona ndoito ndimwire atiro ni wega tuire moberi badi Leo sasa Nauma sana Watu wa nduthi
ndira kinyete ati ndira kinyete ndira kinyete ndo ngasira dikenda rege na gatutwa ningo tueka hitimani ya wendo Hitman norire ndonire gaka ndora tokire gothe ndiraigua ninguhorera ni mangai na ritha Sokera rege ex wako igwe Sokera ndira kinyete Sokera rege riki ndira kinyete Ex wako igwe ndira kinyete ngati kwaja ex wako ndikwenda gutumira tu message na Valentine Neto tikwenda uko Maundu mama kugate na kukumbuka kwa sababu la Tondu tikoika tohikete hatutaki Tondu tikoika tohikete Yeti kona mundu akeni taxi ati oh I remember last time you gave me some flowers kwenda uko Yangia tore yagia na pea mwingine Nani diga text one mundu ndira kinyeta ngasira ndikenda renge na gatutwa ningo tuika hitimani ya wendo Nendo ndire gaka ndora tokire wothe ndiraigua ninguhorera ni mangai na ritha Waja he mundu nyonete andu ni Ndigeti hani Nje weteire 14 weteire 14 Yataria relationship yo ingaukane Uguo 14 ndege kinya itare Ajirwa musana muno we ngikora sinirariganira tuinate kora cio Ukayara tande muonie ona ndaitonde mwire gakaniko kaire tu kare ndirenda kuikia ukayara tande muonie ona ndaitonde mwire atuigo ni wega tuika muverified wakwa Valentine inakuja ako wapi bibi yako ako wapi mupenzi Ndukanambie kunegena Valentine Titawoe kandeo ndiri mbia ati uso ukuniletea maua na nionambia ndakoragwo kindu Mugikiraga Bible verse ati I shall find peace in the Lord Yes. No fear none I got married to Christ I will be married to Christ Jesu ndangienda mundu mwihia Ka huko Atiro wawe ati kairitu mbeca ndinacio kana nĩ rĩtwa ndĩnarĩo no ndirĩrona kairitu kegani ga kũhikia akũrĩhanie ndanona ngonie cũcũ ndĩna mũndũ no maitũ jeni akanjĩra au nĩ ũratuera Matondre no kuona sana MC Getoero Suge Town ũkajana ta ndĩmuonie ona ndũitũ ndĩmwĩre kanĩko kairitu karĩa ndĩrenda kũhikia ũkajana ta ndĩmuonie ona ndũitũ ndĩmwĩre atĩ ĩno nĩwe watuĩka mũverified wakwa Karua ya Senior Esther Modia na kuona sana Mosa Maina Kajuni na kuona sana Negado Samu Hong Shish MC Getoero Mani Musamba Lucien Joki na kuona sana Alex Kamanda na kuona wawaya ukajana ta ndĩmuonie ona ndũitũ ndĩmwĩre kanĩko kairitu karĩa ndĩrenda kũhikia ukajana ta ndĩmuonie ona ndũitũ ndĩmwĩre atĩ ũyũ nĩwe watuĩka mũverified wakwa Batirai Hey Rwimbo nyinete tũi Mwĩro rĩa ndanateo na gwĩkanio marĩ wendo na mũthĩ nĩ na ũira Ndironire mwanake muoneri na tigwĩtwa mĩtugo yake nĩ mĩega na wendo nĩ machua Ukayera ta ndĩmwĩra ona ndũitũ ndĩmwĩre gakanĩko gaca tigakarĩra kũina mwanake Alafu twarĩkie wĩingĩre kĩbuci ira Ukayera ta ndĩmwonie ona ndũitũ ndĩmwĩre ũyũ nĩwe mwanake ũrĩa ndĩrenda kũingĩra Ukayera ta ndĩmwonie ona ndũitũ ndĩmwĩre ũyũ nĩwe mũthuri ũrĩa wũinie ndĩrenda twende na muveli vandu wake
Waga sana. Nyabu kama koyo na kuona sana Teta Zibongo. Mosa Maina Kajuni na kuona sana Nox Bello Josie, thank you. Anita John na kuona sana. The man of love. Come to give you action. Hidi. Max bole. Ondole nenguga maondo ne mangai idwatha tole ngai tole simesiege Okera. oketiga waigire muturira thina ogekiriganirwo mutari ni muigire Ora si turamicokera twina wana. tugau ondole nenguga gathobate bi Jariba Mwangi na kuona Alex Kamande, Haroni Mwangi, Masemaina. Tukitoka huko utume sigino. Sigino ya mwisho ni ya kesho. Na unyamadhisha moto. ondole nenguga maondo ne mangai idwatha tole ngai tole simesiege oketiga waigire muturira thina ogekiriganirwo mutari ni muigire Anyajire rikuwe kaya gethikathika kanaga koiga kigwira thiboji anyunithirie ngui nyama itari nyoneku arere tionekire ukinjira kweri kione uri oranyamarika ni mwira wa ngoro uri utakinyaga Kione uri otari na mundu na Valentine au macione maica maku. Cama ate kione uri okunyamarika ni uragetigirwo na Valentine kione ndugatuhoe mahua tukiheo muthenya Valentine ate kione uri oranyamarika ni mwira wa ngoro uri utakinyaga. Kione uri oranyamarika kanitha wokira uthi ukahakwo muhu wawa. Enyarakia Raisi Getheti Ben Wanyere Lindsay na Karonzo na kuona sana, Kate Masi na kuona sana, Magi Kamunge, God bless you sana, ni mototo la Kiambu, Isaac Nyoto, Lusege Kamush Shama Wajabire itura kinunga tamorera oiga gatikona kairetu akuigie amwana wandeni ona ndekere nyangi tijaga munyendi gicagi-ini kinene ona kamanerutere baba Wajabire Nairobi kinunga tamorera oiga gatikona kairetu akuigie amwana wandeni ona ndekere nyangi tijaga munyendi gicagi-ini kinene Kione uri oranyamarika mwira wa ngoro uri utakinyaga Kione uri oranyamarika na ndore na mundu na Valentine nenginyu. Valentine is coming. Jari wa Global Events Madenga Salab na kuona sana, Cecilia Mama Kilea Shari Kapienga Waka Adeleke Tareke Kenake Inabera na koinye star 729 hash ushabureka box kale urasiri weke na besha star 729 hash to box ni kupanda tu kireke udini ni kioroya star 729 hash watu wa Nakuru na kuja kesho Jacaranda Gardens tosemania rushu Jacaranda sande tosemania burudani Modi woto bumunya leo ni Eri tokani na kuona sana Ruth Garoya Motedi Oshot Mama itakuwereria ngwera mugene mutare Ngwera ire tumethi koizi Ne matu-ini iria marinda Masirite na makoiga
Togo tuika thelemende Mumunyae Mumunyae Mwana nake ngethimo ingorera toaru Orale akogora neke Kombithia mbeca cia nyumba Kombithia mbao ya njuĩrĩ Na irĩhi nĩkĩo rĩranda Arũme matiaraga Sokera Mwacemania nake ngeithi Monana nake ngeithi niĩ ngorera toaru Kombera mbeca cia nyumba He kĩbao nĩ tigiti Kombera mbao ya njuĩrĩ Na irĩhi nĩkĩo rĩranda Mumunyae Mumunyae Wanyenda nawe nĩkĩ ũkũnjũria kainde wanyu Wewe Jikarĩte ũkauga nĩ ũrenda Na ndũrenda gwĩtio mbeca Kĩu ndĩrenda Kaĩ kũrĩ gĩkabũrĩ Yũkaoe andũ wanyu Ai, agũandũruma Mumunyae Nĩkĩ kĩu kĩnene arona weta ũngĩhe Tumia Maũndũ mothe no ndĩkĩre Okorwo nguo nĩ ngũraga Okay Ona irio nĩ ndĩheaga Ndũrĩ kĩndũ kĩnene kĩu ũneaga Ndũrĩ kĩndũ ona kĩnene Ona kũngĩ no ndĩkĩone Munyae Mumunyae Akorwo no ũkĩhe kĩndũ gĩothe gwĩka mwana Ndũgĩtigananie na niĩ Ndũthiĩ wekerugagĩre Na nguo we wĩhũragĩre Ona ciana we ũkĩne Mumunyae Mumunyae Ona ciana wĩhe Thĩna waku wĩtuaga nginya kũrĩa aratakwa Wagera mbere ciao Tau no nginya ndĩgathondeke wega Thĩna waku wĩtuaga nginya kũrĩa aratakwa Ũngĩgera mbere yao No nginya ũhiũria mandiamba Ngarigwo wonanagia kĩ Na nĩ wagĩire na mũndũ Ĩmumunywo Ĩmumunywo Mandiamba macio rauga atĩ niĩ manyonanagia Nĩ kũrugĩrwo nĩ mwendwa Koguo no nginya niĩ nguonie kĩrĩa we ũtaheire Nĩguo kamwana ũgĩe hakiri Mumunyae Choma Wewe nĩndamenya rĩrĩa twarĩ nawe warĩ na ũngĩ Kubai ũyũ Kubai Yanda sana mabenge adu inakuona sana Motedi Haspa nakuona sana Chandas nakuona sana Ian Kajaida Rio nakuona sana Maishi Marie Thank you sana Naomi Jerry nakuona sana Rikiki ni Mototo Jisho Mswati Mudhoni Steven Bosman nakuona sana Lusa Njoki Shoma Gai Joe na girito ya kioko maagenetie Alice Junior nakuona sana Kufai Sasa Magi Leo tunachoma Paul nakuona sana Anita John Masekui nakuona sana Marcus Nawagwa Niĩ nĩndonire arata ngĩonaga na maitho Niĩ nĩndonire andũ ngĩonaga na maitho O ngĩinaga rembo ngaiga gwitũ nĩ mũranga Ngekĩra karati ngaiga
gwitonde mathioya ngakira karati ngaiga gwitonde mathioya oi ngikorwo wena ya wendo ngisonoka ngiuga tene yaire ngeja mwenda ngumage thutha ta ng'ombe ndũrĩa ngũrũmagĩrĩra ũiyo takana ona iga njĩtĩkagia ta gĩtiro ona iga njĩtĩkagia ta gĩtiro oi kuririkania horo ya Pepeta. Hakuna kungoja Pepeta. Download app ya Pepeta thini wa thimũ yaku ukoroge die kwigwatira miaka miaka muno ya makiri ya kwihotanira wana wa register na Pepeta no negererio ciringi 30 cia gukorwo kigira free bet yaku no negira ciringi 49 na above ukanegererio free bet citiganite thini wa mithako itiganite no thayo boosted odds no kayo kanyega gucagura muhotani uria we mwene ureciria no korwo na goals nyingi muno makiria. Download Pepeta thini wa thimũ yaku kana thini wa pepeta.com. Sisire ngeheo mbeca ndutaga wĩra njokaga nĩ ihenya ngakũre ciothe nyenjathebe ũgekĩra nyondo-inĩ niĩ ngĩteneca no nduririe maru no ndurire maru voi sisire ngũthaithe no ndurire maru voi sisire ngũthaithe voi nakuona sana chicks Devi msanii kama wa maspika, thank you. Edo etiga mwana ukira wainie moro wa jeni no wangu ito madia no shio Sisira gutire mwana wa ndana muongo otire mami wanyorora we otindaga kwanyu mambo imechemuka okanyira nderebe na tene gwa ngutware tufete turare ine irio karoria kwanyu tufete turare ine irio karoria kwanyu we Ibra Josh nakuona sana Frade Nganga Masho wa German we Oi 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 Roga regi Roga Oi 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 Sisiria Motore na kũrĩa andũ megũcokia ciũria na Valentine ĩno ono ũkĩaria na kamwana nĩ ũgũthiĩ gũcokia hwaĩ-inĩ atirĩ thĩna wakwa kũhana kwa jeshi na icio andũ matiraiguana But make sure this month hamjakosana na mtu wako kwa sababu wakwa aratigĩrĩire twakuhĩria Valentine ndĩroĩ nĩ tũkũĩka etereire ona kana ũkũmũhe mahũa ta aheo nũ ũgariohĩtie kwaga kũmũhe o Ngai we to nginya oya nĩ mahũa ekire ũbatiĩ kũheana aya niĩ ndirenda make Cecily Plaza nakuona sana Dani Chumare Mwangi mwana wa Facebook Tuiza Wairimu Kietimas Kuria baya sana Shega wage koyo Kamwaska Junior moto kubwa kama ukiamini Karo mkiuti huyu ni momoto Lusejo Usejoki ciũria ate mũrata kwa merima ndũkarakare tondũ nĩ ũratuonire tena wakarĩ arakorire mburo nditũrainũkania arandĩra nĩ arainũka tũinũkanie wangarĩtire ũndũ ndĩmwĩrĩte ona gatũng'ũ nĩ mũira wakwa ĩna munyo enie ndiaragia nongĩ ĩna munyo enie ndiaragia nongĩ Mheshimiwa Mogaidisho Joshua Mwaigi Mary Wangari na kuona sana Mose Kamaina Junior Maina M Shiko wetu Tiga kuwa nyawi jito aradaga na mbea Ndire nyawu na Wangari tibea Ithe tore ndo icio ni nyamu cia githaka Wangari ndire undu ndimwirite Iyo na gatũng'ũ ndĩ mũira wakwa Ĩna munyo enie ndiaragia nongĩ
ina mucho indi diana giano gemeli au ni homo doga kata DJ aterere ata sokera goma sokera niko kuriha era kamera rore na ko no gapu you the one who sing the boo so please stand the camera let the lady the queen of boo let the queen of boom boo go miuga ya kamera na ko Sara kai karaoke my dear dore my dear dore my dear dore my dear dore bagionete nagwana go kagio nego tenderio nakamerito die gosoganira kotona ameri negwendete ile nile ile siakwa siangoro eo no que diga dingeria no que mani eo no que diga dingeria no cuide boy my Pona wangale Tegondera menyire wapone ujiguo Todo wangale anyona kakuishe Baga baga cheke dige hota Ina wendo siwa kege tigia Eo no que diga ningeria no que Ono que diga ningeria no que baby Yako Aposa Masih mati no ikan di joy, oke dia lo kenaga no saja mungkin, oka oleh kisi oleh, kota nak ameri lengkuendete, iwete ida siapa siang koro, no que tiga tinggeria no que, no que tiga tinggeria no que Sabuni kau ori na koguo karanuga ega. Sabuni kane no kone gift you right wa Valentine zo kyo tido to igiria maitho ha. Godera. En to akigwa kekena. Ona doereka koigwa ngenuga wega. Senti kau kege. Sete. Ena bera koinya star 729 hash. Ohinya star 729 hash. Ushagure ka box kala kena besa. Neto igimuno tuina besa. Tutatona tutina besa ka box kala yogoshagura. Kiune kyogia kuona washagura noti. Ogotomerwa noti. Wana washagura ka box kena shirigi ngiri 20 uratumiro hau rikane kugeria munyaka uracagura kabo ne tutada tugacagura kamwe thinde wa star 729 hash or again star 729 hash Muranga Diva Salimia Ezra Kamoko Junior sana thank you muno Muranga Diva I love you so much toto yangu Karis Jaguara Jene wajiko wa Sun City Even maina watu bros Nagide kasana Aunye Emma Doya gomo sara ne verore aruchite Nugiki kugetha kuria ui utahandire Na gututani koisito le mena ni totinge Kenguete ne kemodo ninge nyonge Kenguete ne kemodo ninge nyonge Love My love
genyo na ndagiuga nĩ nyingĩragio box tarũ he box ndigarĩtie ũguo ona njegeri Sinza mera gũcokeria ngatho nĩ kũnjarĩra twana gwĩtĩkĩra gũtuĩka nyina mami na baba wokera ũguo nĩ tũmaga ndĩigue nĩ mũndũ gũkũ thĩ ĩno ngĩenaga tondũ nĩ watũmire nĩgetwo baba ngĩenaga tondũ nĩ watũmire nĩgetwo baba Beatrice Njeri na kuona sana George Wangari wa mwalimu kwano wote mami wito I love you and mam she Debbie Msanii Shix na kuona sana Gekodi wa mokoro waine Shiko Frederick asante sana sister yangu sister changu Lois ile ya nyokwa no soguo nĩ magũikaragia agũtarĩria mĩtugo na ũndũire wa ndĩra okinĩre kuwa tumia ũkoragwo wĩ namba gwĩtaga madamu itũra na tia kĩnyũrũri magwĩtaga madamu itũra na tia kĩnyũrũri wagaitho nĩ Kajim amekusalimia sana Kajim gaitheka salimika sana no gaithonie mwana ũcio wa mũngethanĩro Anjoni nimekuona sana Maria Mongai atumia othe mũnyedi magĩkĩhana tawe wĩkĩgua ono mwahũrĩtwo rũhĩ nĩ mũthuri wĩkĩgua ono mwahũrĩtwo rũhĩ nĩ mũthuri aburũ tikore mũthuri njũĩ nĩ mĩũĩ wega handũ mũthuri na masaji motukũ handũ mũthuri kũmũthambia magũrũ wokera Timo wa Esther Kusamania Sande burudani karibu sana my brother Sun City Hotel kule mwana wake no kwende dwerete Maingai ama miakaja kuthore kino aya kakorani nake kakwe kina kene wote stay out sabau haitio Dona by the way re apothio twaria kuthora kino na ni ndenda hari ari gatorwo ni move imagine ukira mundu authamia ko ne guthora kino kari kurire ba eti ko no re ni ndikwenda kino ne ba kana ne kini kweze ona inge tukererwo kwene tiguaga hĩndĩtie iguaga kũrĩa ciene nĩ kũmicirio ciaku ũgĩtugeitane ndĩraigua kĩoya kanua gaku agatakanyitĩra kaorokeire rũtambe na agatakanyitĩra kaorokeire rũtambe au sasa Shamora nenda roa Emma ana kare kikiu tokugita bia ekora werumba kana ego Sabina ne uginya koro Joshua nĩ inaka rũmbo kau mũno by the way nĩ Joshua kamũthamaki nĩ rũnyigira na rũrũina gwa Emma kwanja na nina nini nĩ rwa Emma nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ wa andũ acio maratigania kau ka Emma o harĩa ũkũina ongenyia ngori-inĩ cio mũthuri ũrandigire rĩrĩa kũmũinĩra mũthĩ nĩ ta tũragũrũka Wokera gũtũma Emma wakwa ũnjĩra ndũkũnyenda na tire na gĩtũmi na wakiroko na ũĩ wega itonananire enda warĩ mata ĩtiga rĩu acenjirie no gĩtuĩka hena harĩa ndĩrenda ti hau ndĩrenda harĩa hainũ atĩrĩ hainagwo atĩa wendo ngĩthira ngoro-inĩ yaku tirio ndo ingĩgwĩka no maru nĩtangĩturia ngũthaitha tatana hamo wendo ngĩthira ngoro-inĩ yaku tirio ndo ingĩgwĩka no maru nĩtangĩturia ngũthaitha takana tigaga kwĩringĩrĩria wendo na hau hangendiranĩrana na
ne kire ndamenya ri ni ndia detect ni utigetwo na Valentine fiu kiama mathe ni ndiramenya ni no nginya ko ne guo wendo ngenyihia ngoro-ini yake ndirio ndainge mwika hau no kwenda gucithiriza wendo ngithira ngoro-ini yake ndirio ndainge mwika asa nikio taruga yaku wendo ngithira ngoro-ini yake ndirio ndainge mwika kuore mwe hatukujaji wendo ngithira ngoro-ini yake ndirio ndainge mwika ni agethie tuona na maru ni itangeturia ndi muthaithe tathana toka muthaithe ona ni ndauga uguo kenda tumunire gaka karibu resiga gireka mana ndarera muno ndeyuria kareke mbebi kwanira gwiki mathara wandikire mandikariganirwo mbebi ona ingikayikani mandu kariganira mbebi ona ingikayikani mandu kariganira watu wa Sagana mnasalimiwa sana na Maina M Jacqueline Rose Kamweti Anita John Jacqueline kuona egithe ndarendaraza mbebi akuringira mami kinye haria wendaga kwaria mandare ndaraza nare mugogo mbebi wakuringira mami kinye haria wendaga kwaria manda wakinyire haria wendaga guthie kwenda endaga gukinyia mande andu acio maretia namba ya kamwana nĩ ndĩmĩpinĩte hau igũrũ 0790 073 956 wa mũcio wa Wambura chalo adibilele na kuona sana kama wa maspika mabio mwaji ate koko haka iguta baby koko haka iguta we koko haka iguta baby okarura mono ajito kakamu na unyo kwa gatheka eriganira wa mami manotaro toreko ariganiro kiathio maria tonagere ande mariganiro aria ndakurutire ocia muthuri arathikire no tiraanderia ndakome no nginya taru no menya ma ex mothe no nginya ikiria ma ex mothe makure wina maigana we oni mako bata uncountable ndia menya ni mabuataga in fact mandaraga na getago sodo etago suduka etago do sudu account ni mewe siri maigia muno sudu account ni mewe sudu account ni mewe asa ni account ehigoragwo TikTok ndukimenya mundu no sudu etago sudu te sudu Masalimiwa na mwana mwenda double M wako kumitambo ini ya show. Asante sana. Thank you double M, we love you so much mama. Egithe ndarendaraza baby akuringira mami kinye haria wendaga kwaria mandarendaraza nare mugogo baby wakuringira mami kinye haria wendaga kwaria mano akinyire haria wendaga guthie haria mwena wa Kawa West hena kirabu kiratuthikiriria gitego Club Queens. Club Queens harika wesa na turathikiririo ni mundu witagwo Budie wa Uba, my chairman hau. Yes, a great friend of mine. Salimika sana Budie wa Uba, salimia na Club Queens sana. Timu yote ya Royal Family. Aria nyokwa makuringiire baby magikwira twahingania tano ciga kuria kuo ni wikira iraka na ndandukahunaga na warorokio na niguo tondu ndiakirithia na warorokio na niguo tatiri na kanyamu egithe ndarendaraza baby akuringira mamio kinya aria wenda kwaria mandarendaraza na nare mugogo baby akuringira mamio kinya aria wenda kwaria mano akinyire aria wenda guthi kwaria mano akinyire wenda kabisa bere kabisa moni sana wala mune nitadiraguruka Mugai wa Jeri kumabeleka Kiserian kama wa maspika Gatungi msafi ni aje Masharia wa Wairimo Comrade Atari baba baina aruga ni ahikanete hii akahikani ya kwanyu hivya hata hapo unanishow what unanishow
kunisho what? Yedra uma mwake Kamba Benso Wanga ijo mno ni Anmoy Anmoy yedege megoda kwa Bama Realty Limited. We love you mama, I love you so much. Endare na kaire tu na yeta wo furara. Yenda tu ikane kanjera ga wanjini ngoja. Kango de tepo sinde ota komugu. Nandinga tire kolya no kene do nikonde. Nandinga tire kolya no kene do nikonde. Tesudo. Edietora kiradi jo kendwe ke sudu. Keke no ginya etu kekava mwari mwareo Kai mwana wendo dawa giki tukiria Tika ekoriri mababa bitu na ndewanu Tika ekoriri mababa bitu na ndewanu Ororia sana Master wa guitar Orisikia wapu Eburo na nyendeire kuhura ngitawega Namugambo mwega twendanire tutonanite Tũgĩkĩhocania ngoro ikĩhana Davithi Amenya nĩ acia tũira ndĩtandĩkithĩta Amenya nĩ acia tũira ndĩtandĩkithĩta Edietora kĩrathi njoke nduĩke wa mũthiro Gĩkĩ no nginya ĩtũke kava mwari mwarĩo Ngai mwene wendo ndawa gĩkĩ tũkithia Tika ekũririma baba bitũ na ndĩwanu Tika ekũririma baba bitũ Ngai Taguoka mwana wa Jeni Mitabara ni Ashara FM kama yeru Mary Kamora na kuona sana Raidha nodeka 23 Na tuko 1.7k views. Thank you. Share kushare. Ale mara share ne gororori. Tamani ya burudani sana. Kuro twahitania rwimbo rwa baba wao. Dadi witore o dathie kuri wene kundeiria. Baba wa burora ikaria mwari gwo mutare. Ti maundu mothe akenda kuri atina mone. Ti maundu mothe akenda kuri atina mone. Ateke. Na thĩinĩ wa star 729 hash no marathiĩ na mbere na kwĩhota na na mbere na gũthaka star 729 hash Edietora kĩrathi nyoke nduĩke wa mũtiro Gĩkĩ no nginya ĩtũke kava mwari mwari Ngai mwene wendo ndawa gĩkĩhĩtũkithia Tika ekũririma baba bitũ na ndĩwanu Tika ekũririma baba bitũ na ndĩwanu Yo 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 Shwa Oh Kai Sonadro Kai Wapi kule Wapi kule Wapi kule Wapi kule kase Enda kwa kioko Wapi mugoni wa kibur Wapi mugoni Na mujikeria kana mautomotivate kioko Muthi aja kakai Awa kioko Utoka kule Adonzuan Ndukire katini Adwo by the mena badi na Valentine ino Mena badi de Leke Kyo hiki agiga uwe do kwa Niko kidira story yo Hira mwana Tuwajaza hizi ndio Bene Haya Haya Abembadende Alamonusa oke omonde kwena chere Embadinde ambatu okaito kuna chere Alamonusa oke omonde kwena chere Embadinde ambatu okaito kuna chere Special dedication Happy birthday bantu Ohara hodo radikeria Andreka baika Kine kumira kone ko dance tawa we dance Happy birthday bantu Happy birthday Happy birthday bantu Happy birthday Hora Nenda tujelege nenyu ende komoka Nenda tujelege nenyu ende komoka Nenda
nenda tuthamena nzobi happy birthday nenda tuthamena nzobi magacoka mageko aya nondo ne madine ya kwana ne munde na mabate nenda nuko ne makae nenda kona manazawi nondo ne madine ya kwana ne munde na mabate nenda kulia makae ame maina kana joyo amatinyu aga joyo nego kudaka mo nego fesoria magacoka mageka na ire tume mwe nono birthday banzu happy onari ganiro ne gaka happy birthday banzu happy birthday nenda tuzelege ne nyu ende komoga nenda tuzelege ne nyu ende komoga nenda tuthamena nzobi happy birthday nenda tuthamena nzobi happy Zenzo mboi nango goga duna zombo gizo ke amazing atego mi Dau gate hau ani ni daiwa no oi Kaki nende agalaba nyama ne zenzo mboi nango goga duna zombo gizo ke amazing atego kiaga Nanoga Wapi una kioko Happy birthday bazu happy birthday happy birthday bazu happy birthday no geuke birthday mnaza ndubati kuga birthday eti kutiwa kwa mwana kuruga eti wakamba tunasema kama birthday ni birthday ai ni birthday kaze hapana nenda nangu kwenda ni birthday ni birthday Aidha jara gazana tajari karanu na kuona sana gadhana kuona sana na kuona bwana makeria thank you god bless you sana si wawashi na kuona sana yana deje wapi kula kimwazi Faith mtoto wa wine Lucy Njoki happy birthday Youth Kid Steelers na kuona sana ida wa Kimberly Kevin Shege Joyce Yombua Nure borogi mata ina Ping Ndano gari ukai tuetera taxi toinuke Soke mwita jesi sigue mothere mono Osio mwana adona Ikuru na waona sana hapa tupatane Jacaranda hali na Ikuru sande na watoto wale kamwana burudani Fundamentals full information wapi kula motosia Apostle J wapi Biblia Samadins agiangai sayodin ai wai Samadins agiangai sa the fundamento Samadins in my things sayodin is your things sayodin my things sa the fundamento wapi fundamentals wapi kula oh sana Izini zangu Yuinare Izini zako Izini zetu njo Izini fundamento
hizi ni zangu, hizi ni zako, hizi ni zetu, hizi ni fundamento. Shiko kama igwa Saimo wa mora. Hizi ni zako, hizi ni zako, Hizi ya kwa hizi ni zito, achana nazo. hizi ni fundamento. Hizi ni zako, Ai hizi ni zako, ai hizi ni zito, hizi hizi ni fundamento. Ngake wo Wapi Kioko? aiwa imechoka faya kustukusa. Hizi ni zangu, hizi ni zako, hizi ni zetu, hizi ni fundamento. Hizi ni zangu, hizi ni zako, hizi ni zetu, hizi ni fundamento. Producer Kevo na kuona sana. God bless you producer Kevo. Jogo na waru dhuri na kuona sana. Dereva kadogo wa KDB alegetegera. Aikara mitambo ile sana. Ai! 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 Kama wa maspika na kuona sana. Nitieni wazima moto wewe. Kamera lari kwa kawadi ya kadogenyi. Wapi wani? Wapi Wapi Kioko? ate izinde ziyako atigana nasio Haya. izinde ziyako izinde ziyako Alafu? izinde ziyako atigana nasio shwa. Kuna joto watu wa Sierra wakani baridi. Maifika 142. Koko ginya. Apostle JM ogithine. Haya. Aruka tuite lazima moto. Usene muhujia. Igwe, kamwana. Usene muhujia aruka tuite wazima moto. Ale vida icio na matira shikani ona ki. Maraigwa mesa, asio matira batara wazima moto. Asalimika sana by the way. We love you. Thank you. Haya. Nito kumuhekerea special seat goko gwitu. Goko ya. Hemo ndaigweta kiuga atiriri. Ati korwo gwa Saitani go, okorwo mugithi wi samo ati gwa Saitani ni wako gwi samo. Ndu akorie tugathura theta. Toko tugathi ni ndikakode wa mbere gukonyorwo. Kai, ago masindo sana. DJ Tosh. Vosti kama nakuona, Shiko wa Waiva nakuona sana, Kile Kems nakuona sana, Suza Lina Ndrui nakuona sana. God bless you Periska way. Anidra korika ni hono iye Pepeto roli. Pepeto na kukumbusha tu sahi. You know, you must special request to go to you. And that's what I walk out down. Okay. Tayo, tangai wainyo, kedie kanido, kenya ya yole muonoku. Tayo, tangai wainyo, kedie kanido, kenya ya yole muonoku. Ano gukoro mithaiga uyuire muciu tuirio ndinaganira cianyu Pulo. no tuthokere Ate. tayo tangaigua inyo ngithie kanitho keheniaraia we uri muhonoki Ukiuga no riki. tayo tangaigua inyo ngithie kanitho keheniaraia we uri muhonoki ano gukorwo mithaiga uyuire muciu tuirio ndinaganira cianyu ano gukorwo mithaiga uyuire muciu tuirio ndinaganira cianyu Aya, ugo maigirira rimwe riega. nä rä nino nginya thake Sio kwa kwena mundu uramaroga. Kioko twambate
Goririkania yele Pepeta oroliu pepeta.com dikwa pepeta.com oroliu no kana download Pepeta app thini wa thimu yaku na wana wa register ni kuheo shilingi 3 cia free bet no negerio free bet deposit ati no he shilingi kuma 49 guthii na iguru nigetha gutokoro githaka wega no kuheo boosted odds no koro kiheo maundu maingi mega muno nigetha koro kihotanana na Pepeta. Download Pepeta app thai thini wa thimu yaku. Ayo takiwa dhonio kero le meo heo sakaramenti ne movea. Ayo takiwa dhonio kero le meo heo sakaramenti ne movea. Ai diwe kinai diwe wambere ani dangwire ndungihitwo. Ai diwe kinai diwe wambere nakani dangwire ndungihitwo. Sono kamono. Kama Johnny Dishon. Niye negegetia tine waigana are ahono kukuna ne tatu. Otire nas. Niye negegetia tine waigana are ahono kumana joy asia gemathiaga kwivarira uria kamwane huritega asia gemathiaga kwivarira uria joya huritega. Etagwa kamwana wa Jenny Evans kama unakuona sana Ketu Mwagi Nekava oya gito enanie nayo handu enanie na kanitha oya gito Nekava oya gito enanie nayo handu enanie na kanitha Odu aheni araia nake mwathani Ngai iguru ni arakuona Odu aheni araia nake mwathani Ngai iguru ni arakuona. Samfundi na kuona Ruben Gatio. Thank you. Magi Kanimo Joy Rizu wa Irimo Idia muthurio cio wekirite profile ine Nekava wanoko onoke thio ngoro yaku yage mathangania Joseph Wanyoike Nekava wanoko onoke thio ngoro yaku yage mathangania Tondu kuri makahia mari izua matirite onokio ni waitheru Tondu kuri makahia mari izua matirite onokio ni. Haya kenyigire kawaru oroliu dakika nini Sara Wangoi na kuona sana Shits Agi Shiro na kuona sana Dawood Abubakar Dennis Moshoki na kuona mwana makeria Brian Pamela Pinches za Mojuni na kuona sana Pinches za Mijunia White Chochora na kuona sana Daniel Karaoke na kuona mwana makeria Pato Kikas na kuona Dennis Moshaina na kuona sana David Muhenegado Jidravu Waite kwa wake Waite egi mwana makeria Joseph Kimemia Daniel Mwangi na kuona sana Rabani Kuria Chris Morasta Yedua kwa ina waka masharia Rone Evans Joseph Wanyoike Aimar Wangare Kenya for 25 years Edwin Kibet Una enjoy Mogithi Edwin Kibet. Thank you. Kakash Arapushege na kuona sana Spanta Komu na kuona sana mwana wa Mradia Jora Mujasi Kama Jimo James Mochachi Julia na kuona sana Joseph Mogai kijana ya town Kalawero Joseph Modoni Double K Duraku Owanu Filipu Ero Peter Mzonitos Nyogwale Kai yege mono Wako wengi sana Wako wengi sana Sasa Simon Jogona nimekuona muko wengi sana baba Nicolas Getao Natulake Chaisi Ronnie Brazo Esilain Ndarigari kamurango giwando
ingurire ringa murango Julia ndo ingurire aga kuigora ngogera ndiriza-ini oi Julia ndo ingurire oi Julia ndo ingurire koiguaguo ayukiria kiongo akiuria no warigaringa ndiriza imwira nenie kamwana ndeni tuhingurire ina ni gutukire ni nguigua eo na ninge ni kuroira oi Julia ndo ingurire oi Julia ndo ingurire Gashero wa A+ Motors ide kama magafikiria Gashero from Eastlands na ugiithaniria hara A+ Motors ugiithania mwagi sana miri sanzima ina washira wagetuge Dawa Rafael Saimo Kenyari kuma omothe ndikari ya nyumba ona nenie ngwita ukarega kuhingura ndondo wa ciringi 20 Julia iria ciakwa wanaria Julia wariganirwo oi Joy ingurire oi Joy kama no koro aranja kuma warimenya werifarifire na biacara yaku ikiruma arodana olo njukite kwanyu Joy enake aria marugie kwanyu makumbi-ini tata witũ nawe wawitirira thi ndũngĩakomire ũtanyonete Joy oi we Joy ndũhingũrĩre oi we Joy ndũhingũrĩre aranja wewe totige dakika 17 kai dakika ciathira no thie thĩinĩ wa app yaku download Pepeta app nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩthaka Pepeta app thĩinĩ wa Google Play Store download Pepeta app mwendo wa Julia ngũkũbatithia rĩtwa gũcoka gwĩtwo mũkanya konga Julia nĩ ĩrĩa mũico kono gigeta riu thina ri ciuga ri Karuo ya Siri na kuona sana Chris Dongo na kuona sana Blonze White Rich Peter Kangori aigua irogano aratate muganire imondurogano roiretwe aturahikia imondurogano roiretwe aturahikia akare aranduririe ndikina kihoyaga etagwo kamwana wa Jeni na niĩ ndĩramũcokeria wa ngarĩ nĩ niĩ ũkũrĩa ũguo andũ a mĩaka 6 tũirio rĩaga kĩ leo tunachoma Bakare wariganĩrwo nĩ mbeca ciakwa wanare wacoka wariganĩrwo nĩ thĩna othe wacoka wariganĩrwo nĩ mbeca ciakwa wanare oiga atĩ nĩ ũkũndiga nĩ ndabutwo nĩ kandũ wariganĩrwo nĩ mbeca ciakwa wana wacoka wariganĩrwo nĩ wega othe wacoka wariganĩrwo nĩ mbeca ciakwa wanare oiga atĩ nĩ ũkũndiga nĩ ndabutwo nĩ kandũ wokera oiga ũndige ũi wa ngarĩ oiga ũndige ũi wa ngarĩ ndarĩkia kũheo nũtithi nĩ kanjũ na ndingĩtumũra Joy ũtarĩ ho oiga ũndige ũi wa ngarĩ oiga ũndige ũi wa ngarĩ thaa 5 na ndagĩka 46 nĩ mũtambo wa Shoro FM Gamoyeru citagwo kamwana wa Jeni watu NK Sako madriver wote madriver
teithie kamwana goko weteithie kibuta twendani sana twina my baby etagwo Grace wate to Mama Clinton ni ori dereva 2NK Sako Ini mondo digangwa dekere tumaro Nonini wa mbere dengeri nyingi ndia Makeri dinagi kena gekwera ningwata Ano menye yewe nore vituna Nakiri ni mondo digangwa dekere tumaro Nonini wa mbere dengeri nyingi Iwa keri dinagi kena gekwera ningwata Ano menye yewe nore vituna Inu tumaga yanire ngoro ine baby Nutumaga jiganire nutakimenya Inu tumaga jiganire ngoro ine dakini Nduragia muthenya wakiari tuikaranie Misaga mesiria makanyigera Kore kajera nyumagare tukianyu Idona kingo ya kunyungo natanda kuona Kore kajera emuyoko ni arejera Imwe kumisaga mesiria makanyigera Kore kajera nyumagare tukianyu Ona kingo ya kunyungo natanda kuona Kore kajera emuyoko ni arejera Inu tumaga tiganire ngoro ine baby Tumaga tiganire nutangine Yende tumaga tiganire ngoro ine dakini Ndukagia muthenya wakare tuikara Hena rwimbo rwa wanja ruinago uguo Endiroke ruinago uguo tathaka uguo jakiri ndako jakiri ni Yuka ni rwimbo ru abatira Nehega ndako Hena rwimbo ruinago uguo eni uguo Adiuka ni uruwe Ina ruinagirwo andu a maju kabisa Itondora njira ni guthie githomo baby Kuria muri moina ni undige Kenya Igukuhenia miaka iyo rathie tatu Ati ugicoka ugakora ngwetereire Tondora njira ni guthie githomo baby Kuria muri moina ni undige Kenya Igukuhenia miaka iyo rathie tatu Ati ugicoka ugakora ngwetereire Nindathomire gitari mabuku-ini Kuma riria tonanire na ndomithira Na ngikimenya mundu tari hakuhi Kendo waniĩ ndahotekaga kwendeka Rwa andu a maju Kau nekega niguthi gukeruta Andu a maju matiendekaga mekwai Etagwo distance love na kupenda nikiwa online Uranjira niguthie murimo baby Kuria murimo ina ni undige Kenya Igukuhenia miaka iyo rathie tatu Ati ugicoka ugakora ngwetereire Undu uranjira niguthie murimo baby Kuria kataro ina ni undige Kenya Igukuhenia miaka iyo rathie tatu Ati ugicoka ugakora ngwetereire Nindathomire gitari mabuku-ini Kuma riria tuonanirwo na ndomithira Na ndikimenya mundu tari hakuhi Kendo waniĩ ndahotekaga kwendeka Kau nekeroma Nikero Nikero Nekero listine ciakwa Nĩgia kũhutĩria Gĩthĩ tikanjajua njaro Kũhutĩria wĩigue Aina waguo Na ũrona ngiteo kũhutĩria Kũhutĩria baadaye Kũrĩkia narua Okay good Watu wa mayu Kioka tuzoke juu nigetha tuthie tubukite nao tumbuke nao Mamboka nao na matige dakika ithano Akiri tega Itu nĩ tuthiaga Tumbuke nao Tabishi kwa nini mnaleta shida maish Karua ya senior Bebe Ginya mothe wa thigina na nduthiginaga Na ti mathi mwanake uthiage ukuite na turaga korogo tukumagira makonia ribao ni cia moro kiumberi maratathi na ti mathi mwanake uthiage ukue Makadam sakuona sana Thomas, kwa nini unareta sida?
mathina tonane ithuĩ ciana cia Wanjiru tũkendia thũkũma na rĩtũne cia kũinũka ona gũtuĩka gũtirĩ kiumaga wega na takwa na matwanaga nduĩ kiuma irima nĩ ndoro tũkagĩra ura tĩtĩ rĩrĩa marateire nyina ngateime mbathi ya mboga tona icio ngainũka na gũtuĩka maninagwo nĩ ũkemu Siaga kũingĩrana no sawa Ndeithoka Fortune wa wero Na thimathi mwanake ũthiage ũkuĩte na tũraga korogo tũkomagira makonia ĩrĩ mbaũ nĩ cia moro kĩumbĩri maratathi na thimathi mwanake wewe Simon Chipiero yani Shika mau na kuona sana Nyambu kama kwa na kuona sana Kasheri Karora na kuona sana Pinches Sami Junior Jamu wa Jamu Lusembaro Wakera Shwa Natimathi mwanake ũthiage gũkũ atĩ natimathi mwanake ũthiage gũkũ Friday Night Express nĩ mũgithi wĩrahaga nĩ rĩciria rĩaku rĩa kuonjoria kuma warimenya wĩribaribire na biacara yaku ĩkĩruruma Gwenda kwambe ũthikĩre rũmbo nĩ rũinaga Nawe si ne orerwa Okoine ndotire okoine ndaki Ni rũrũ ndũkuga nĩ gũtungatĩra tunga Wĩtagwo mũndũ ũtarĩ hakuhĩ Kinyanga Okuchere eni Ndũra njĩra nĩgũthiĩ gĩthomo baby Kũrĩa mũrĩmo ina niĩ ũndige ũkenya Ndigũkũhenia mĩaka ũrathiĩ tatũ Atĩ ũgĩcoka ũgakora ngwete Nĩ maeni nya ona itingĩhota Hata mimi siwezi I can't perform Idiot Ma Ai Kavakwari ama Sasa nĩ gakohega Gakohega Atare kanua Ndathomire gĩtarĩ mabuku-inĩ Kuma rĩrĩa twanirwo na ndomitira Na ngĩkĩmenya mũndũ tarĩ hakuhĩ Kĩndũ waniĩ ndahotekaga kwendeka Ũrũkinyire Thomas ye Qatar nĩ agiĩte mũno mũthuri ũcio Ona mũirĩtu ũngĩtagwo rĩrĩ Lucy Cash ndamenya ona rĩu arĩ mĩtambo-inĩ kĩrĩirie mũno nĩ anjũragia atĩrĩ can I trust ĩkorwo njega mũno anjũragia atĩrĩ can I trust distance love ngĩmwĩra atĩrĩrĩ at your own risk ndĩrĩ mũgeithia aya thengio inyuĩ andũ arĩa othe mũratũrorera mũkomete na ngara makatwe 1.4 inyuĩ andũ arĩa mũratũrorera mũrorete na igũrũ inyuĩ andũ othe mũratwĩrorera nĩ hĩndĩ waingĩra bedroom nĩ hĩndĩ wethamba mũratwĩthikĩrĩria nĩ ndacokia ngatho niĩ njĩtagwo Kamwana wa Jane Kamwana kairũ taithe rĩu sasa na ndũgecirie njigana ũguo mũgambo ũcio hana ũngĩenda kũnyona ingĩra harĩa thĩinĩ wa Facebook page ya ũrĩa Kamwana wa Jane new page ũrore hau kana ũingĩre TikTok ya Kamwana wa Jane ũngĩkenda kuona nyĩmbo iria nyinaga rĩ ingĩra harĩa thĩinĩ wa YouTube channel na nĩ ngoragwo na thukuru na bado no ngĩbundithanagia music koguo ũngĩnjetha no ngũbundithie namba yakwa ya thimũ ingĩmĩcokera rĩ nĩ 0790 073 956 0790 073 956 na nĩ awĩra angĩkorwo wĩ hau ũguo wĩ single niĩ Valentine ĩno nĩyo ndĩrona arĩ ya mbere kũrĩa ndĩ na mahũa ona korwo nĩ ingĩnyitĩra no problem ani ndĩ single no sawa no if you have exchanged this time round ngai nĩ mũthogothania rĩu rĩ nĩ naka gĩcokeria mafansi akwa othe ngatho nĩ tũkagomana harĩa ũguo handũ hetagwo Brunani Address mũthenya wa Sunday nĩ ũndũ wa maũndũ macio matiganĩte mũthenya rũciũ ngathi kũina kũndũ gwĩtagwo Girigiri harĩa ũguo handũ hetagwo Robo Queen nĩkuo ngakorwo kũina aikari a Girigiri inyuothe mũkeyumĩria na ngĩthiĩ Jakaranda Nakuru rũciũ hingo ciothe ũkorwo ũgĩthiĩ hau tukorwo tũgucanagio ũguo tũgatwarana bara haya it's a good one right ndakena mũno Kamwana wa Jane I'm so happy gorgeous I'm very ignited Ngĩkwenda twaine gĩthũngũ say hi to your fans my fans thank you so much I'm so gorgeous and I'm excited I cannot fathom the happiness no rikana hena rĩtũ retagwo atĩrĩ ibuku-inĩ rĩa gĩthũngũ ndiri nĩ ibuku rĩrĩa gĩthũngũ no twarĩ primary ibacongiro gacecia kiri no rikana rĩtwa rĩu ai na ningĩ tugira rĩako mukasarabada sakadani Karen ugarĩ
Dorire ni wito. Riba sogiro kasasi akiri. Boka sarabada sakadani kare. Riba sogiro kasasi akiri. Boka sarabada sakadani kare. Riba sogiro kasasi akiri. Ne kiki. Utiano magezi. Urito ruri alikuwa by the way. Alikuwa. Riba sogiro kasasi akiri. Dari onali. Ai yono nani ni. No te gorudugera ya kwa ine detali. Thank you so much. Thank you too. Ndio wako kasema nawe tukikonyitira muthenya wa Sunday hare burudani. Tugeithio ni kase. Kase. Maiki oi hau. Sema kitu. Karibia hapo. Laihia kanua. Na unaweza pia salimiana pia na Kikamba. Ai by the way na Kikamba. Laihia kanua. Yako ina mira hau, Ina mira hau. Awasalimia wote mafani. Salimia na Kikamba. Kuna mashabiki wengi sana wa Kikamba. Salimia na. Wacha. Warinda nesa. Ongea hapo. Nilisahau Kikamba. Ongea basi Kikuyu. Basi. Wezi zaona zote. Kwani unaona vya na chai? Jamaa na chai hapo. Una brush. Haya ongea Kiswahili basi. Na wasalimia wote mafanzi wetu popote walipo. Na washukuru sana kwa Kwani unatetea? Kwani karibia mic hata wakusikia. Yes, ukaribia mic. Inama hivyo. Na washukuru wote mafanzi wetu popote walipo kwa kutushikilia. Ni akinya muthia ni kwa ajili yao. If it's not their support atungekuwa hapa. Yes. Na niwaambie tena tukutane huko burudani. Sunday. Tuko huko na Joy. Chota kabisa. I am good. Finally. Oza mimi niko na msema. Aina umepata Sunday mimi niko sorted. Kwanza mimi niko na mkambo. Unaona? Kitu cha zee hivi sisi tunarudi Kikuyu kitu ya tutaki upusi. Kabana edo. Niwe ni uguo. Nani dake na muno, ha? Wena ke district ngetha tumire dai kaigire. Riu ni ndie no ndungi tigagithirie mundu gwitwo Devi Msanii ni driver kwa nguvu sana. Mwene na bia na magana makwa meli ni au. Riu Andrew Akiserian nimekusalimia sana mundu gwitwo John Makitengela Precious Gadgets ugoteke sana. Thank you. Julius Wagandafu na wacheki sana koguo inyuothe itakuriganirwo ni mwanzi ya kuria Robo Queen kuria tugathie rucio undu macio ni mega muno mafansi yako the a TikTok by then ndirakinyire 1.6 million likes. Wow. Igwatira jejiga bana no ndigukinyira. I'm coming. Kana dude nasigana ni. Congrats and may the Lord bless you. Na nigatho kamwana waji. Mani bless vizuri hebu bless tena. And may the Lord bless you. Oh my God. Yes. Na wene juga thiko hakomo. Rocio ndego ko thiini wa tabarira ya Saturday Party Time Show. Thaa inyanya ginya thaa 10 na kuri andu maugaga ndikoragwo mitambo-ini ngoragwo atio Friday ni show ciakwa ni muthenya wa Monday to Saturday. Monday tunyitanagira mitambo-ini thaa 10 cia hwaini ginya thaa 2 cia utuku thiini wa tabarira ya kumiria. Friday tucemanagia nayo kuma thaa 2 cia utuku ginya thaa 3. Saturday tucemanagia nayo kuma thaa inyanya cia mĩaraho ginyagia thaa 11 cia hwaini. May the Lord bless you and we love you. Have a good night. Yekora kerathi choke nduke wa mutio gekeno nginya tuke kava mwarimu kai mwana wendo ndagwa gikihĩtũkithia ikahe kũririma baba witũ na ndĩ wanyu ikahe kũririma baba